you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Tunapika nini leo? Mchele. Na spenza. Spenza. Uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Wakichokoza ni kubonde. Ladha yako wacha tu. Unga tamu. Spenza. Na nyeupe. Spenza. Yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spenza, tulete familia pamoja. Ni shesheni ya Inoro TV. Maria tuko hariirie Inoro thaa ithatu. Mutugo wa andu kuhithukira na kwigaira migunda yene kuongerereka. Aikari umoja wan kururukana makimnenerio waki wa nyumba mugunda-ini wa muingi. Ripoti kuonania thirikari irari haruti wira muingi na mbeca cia ngombo. Na Kenya kuremwo ni gukinyaniria mabataro kumana na kuongerereka gwa thogora wa muturire. Cokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana na ithuĩ ũmũthĩ nĩ maũndũ merĩ manene marahanĩka. Wa mbere nĩ thigũkũ ya Easter mũthenya ũyũ wa Jumatatũ. Wa kerĩ twĩna tabarĩra ya mwanya ya ituge ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarĩra igũrũ rĩayo kahinda gatarĩ haraya. Njĩtagwo Mũrũki wa Mũchoki. Ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitanĩra na ithuĩ tũrĩ hamwe na Njoki Chege arĩ mumemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia na toguo Mũchoki agũtarĩria ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ituge tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtumia ũĩkaine ta Salome Nyakĩo ũrĩa ũkoretwo akĩhũranĩra ihoto cia andũ arĩa makoragwo na wathe. No mbere ya tũkinyĩte hau twamba tũkũmenyithie marĩa tũrĩ namo kahora kahora. Mutugo wa andu kuhithukira migunda yene kumigwatira na kana kwambiriria ona nginya gwaka nyumba kuo makiuga migunda yari yao riu uroneka kwanjiriria kweyenjera meri guku bururi-ini undu uria wanjiriirie gwikira hahu nginya aigithia. Waica ikuhi kuhithukirwo ni mugunda wa eka 4,000 Naivasha kuria andu mauhithukiire na makambiriria kurima maya makihanika riri mugunda ungi kaunti-ini ya Kilifi urahithukirwo na andu na andu marawaturana na kwambiriria gwaka. Haron Njoroge wa Maina no ũratariria. Kuma mweri ucio urathirire wa gatatu ciiko cia andu kuhithukira migunda yene na kwanjiriria kumigwatira cirathie na mbere kuongerereka bururi-ini kuria migunda ina ihithukirwo ihinda-ini ria thiku 20.
aya nĩ amwe a aikari a Kuresoi na Narok mahithũkĩire mũgũnda wa eka 4,000 ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Dafifi na Ivasha na makanjĩrĩria kũrĩma makiugaga mũgũnda ũcio nĩ wao. Tulikuja hapa 202, tukakuja tukakaa hapa mpaka 207, tukakuja tukafurushwa tukachomewa manyumba huko. Tukatoka tukaenda. Serikali akakuja akasema hii shamba ni ya mwenyewe ambaye hatujui ni nani. Watu wanakuja sijui wanatoka Nairobi, sijui wanatoka mali wanatua, wanakuja anatunyang'anya mashamba. Mtu anakuja anachukua shamba eka 300, eka 200, mtu mmoja. For the last 2 weeks kumekuwa na hao invaders lakini askari tumeweka askari pale because what was happening that people were invading from Kuresoi kutoka pande ya Narok. Sasa watu waligoja, watu wamelima mashamba watakuja kupanda juu. Mũgũnda ũyũ wĩrĩkanaga nĩ wa ũmwe wa maabitha marĩa nene thirikari-inĩ ya President Daniel Moi Benjamin Kipkulei na kambuni yake ya ũigithia, no naguo mũingĩ ũyũ ũrauga nĩ wao na nĩkĩo mawĩgwatĩire. Miaka kama 25 tukiwa hapa tukiwa tunateseka. Mungu wetu uturumie. Ruto kuja waangalia sisi hapa. Serikali yetu ya Kenya Kashagwa mkuja hapa mtuone. Hao watu hakuna mahali wanaenda. Na kama kuna venye unaweza wasaidia kudeal na hao magadels venye to promise deal na hawa. We have done a meeting there of course kuambia mtu ambaye hana title ama lease agreement ya kulima aka nje ya ile shamba. And of course the government we cannot sit pretty na iache mtu wa invade because we exist to protect people's property and their lives. Ũhithũkĩri ũyũ ũkĩrũmĩrĩra ũngĩ ũrahanĩkire kiumia kĩu kĩrathirire kũrĩ andũ 500 marahithũkĩire mũgũnda wa ũkũria wa makongo kaunti-inĩ ya Kilifi gĩcũa-inĩ wa kambuni ya Rea Vipingo wa eka iratemera 70,000 marawĩgwatĩra maraũgayania ciea makiugaga nĩ wa maithe mao. Mũgũnda ũyũ ũkoretwo na ngucanio kũrĩa ona igoti rĩrĩga kuuga gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũcio gĩatũrĩrwo mathiko ta arĩa maikaraga hakuhĩ. Hili shamba lilikuwa lina watu karibu zaidi ya 500 wakati huo, lakini wamefukuzwa hao, familia zao zimekuwa dispersed na hali zao za kimaisha zimekuwa duni. Maya mahanikite makĩrũmĩrĩra nginyo cia andũ angĩ marĩ na nduthi mahithũkĩire mũgũnda wa eka 75,000 wa Kidong Ranch ũrĩa ũrĩ gatagatĩ ka Naivasha na Narok aramithi ya tariki 30 mweri mũthiru makĩenda kwĩgwatĩra, no wahonokirio nĩ maabitha borithi arĩa makunyĩirwo na magĩtĩria njama icio. Mũtugo ũyũ wanjĩrĩirie tariki 20 mweri mũhetũku rĩrĩa nyanake ciahithũkĩire mũgũnda wa eka 11,000 wa Northlands wa Mbare ya Kenyatta, ikĩiya ng'ondu, igĩtema mĩtĩ, ikimundia mwaki na gũthũkangia indo, na rĩu mũtugo ũyũ ũroneka tarĩ ũgwati bũrũri ũrethirima. The greatest danger to invade public private property ni kwamba hakuna mtu anaweza kuwa safe. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ithũĩro nĩ marũrũnganĩte makimenereria mwako ũrĩa maugĩte wakĩtwo barabara-inĩ na ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Manyanja. Marĩ na matoko ya aikaria mairigũrĩte thingo cia mwako ũcio na gwakia mĩaki makiuga atĩ nĩ makoretwo magĩikia mateta no gũtirĩ ikinya rĩkinyũkĩtio gũkinya rĩu ta ũrĩa Mercy Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Barabara-inĩ ya Manyanja itũũra-inĩ rĩa Umoja 1 gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Embakasi ya irathĩro, aikari aya majirie kũrũrũngana marĩ ikundi makimenereria mwako ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũrĩthiũrũrũkĩirio na mabati makiuga wakĩtwo barabara-inĩ na ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mũhatĩkano wa ngari. Lakini tunakasirika sana, huyu jamaa anajenga mpaka kwa barabara alafu akatazwi, anaambia Wakenya mimi niko na pesa kuwashinda. Lakini kitu kwa barabara, juzi wamegonga mama yetu hapa, anatufanyanga hapa kazi. Alichukuliwa hapa na gari, akarusha huko, akagongwa na akakufa on spot. Sasa sisi hatutaki building hapa. Sisi wana JTM tumekasirika, huyu mtu amekuja kujenga hapa hivi, anaua, anajenga.
mayũrĩtwo nĩ matũkũya makanjia gwĩkinyia ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ, na thutha wa ndagĩka nini makaingĩba na kũmomora rũirigo. Thutha wa kũgũithia rũirigo makanjia kũthũkangia indo iria ciĩ thĩinĩ wa mwako ũyũ na gwakia mwaki mũnene mwako-inĩ ũcio nja ona thĩinĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maobitha ma borithi kũingĩrĩra na kũboreria ngũĩ. Hii chamu inakuanga hapa ni kubwa sana. Sisi tunashiriki hapa kama chana, msongamano ilikuwa hapa sana, huyu mtu ameamua amechenga kwa barabara. Sasa hiyo vitu ndio hatutaki. Kuratuĩka thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yabete mwene mwako ũyũ notithi ya kũrũgamia maita matanyibeire merĩ, no bado bakwathĩka akoretwo akĩthiĩ na mbere na gwaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kũngĩna kuo thirikari ndĩrĩ na mũbango wa gũkorwo ĩkĩnyitana na mwena wa mũng'ethanĩro. Ũhoro ũyũ warĩtio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩũria ũhoro wĩgiĩ gĩikaro magakorwo nakĩo mũthenya wa rũciũ. Rĩrĩa atongoria a mĩaho ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja matanyĩte kwanjĩrĩria mĩario na mwoho wa Azimio ũkamũra andũ mũgwanja arĩa makaũrũgamĩrĩra. Ateti a mwoho wa Kenya Kwanza maugĩte mĩario ĩyo no nginya ĩrũmĩrĩre mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩhagĩkĩtwo watho-inĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Ndĩndĩ Nyoro, bũrũri ũrĩ na demokrasi ĩrakũra ta Kenya nĩ ũbataraga mũng'ethanĩro ũrĩ na hinya nĩguo thirikari ĩrute wĩra kĩhinyio. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrabatara thirikari na nĩ ũrabatara opposition ya kwanagĩrĩra rĩrĩa harathiĩ ũru kwagageria. No tũtingĩtĩkĩra arĩa me opposition nĩ marenda ningĩ moke maingĩre thĩinĩ wa thirikari, matũcokie ũhoro-inĩ wa mathirĩ, matũcokie ũhoro-inĩ wa economy kũhagũka ta ũrĩa marekire mĩaka 5 ĩrĩa ĩrahĩtũkire. Nĩ gũkoretwo na ngarari gatagatĩ ka mwoho wa thirikari na Azimio. Mwena wa Azimio ũkĩenda mĩario ĩyo ĩtabanio nja ya mbunge, no gũkorwo na kamĩtĩ ya mwanya ya ataaramu arĩa megũtwarĩrwo mawoni ma ambunge arĩa mekũgĩa na gĩikaro. Rĩrĩ naguo mwena wa Kenya Kwanza ũkinyĩrĩirie atĩ mĩario ĩgũtabanĩrio mbunge. Gũtĩ watho ugaga handshake no ĩkĩke, moke njĩra ya mbunge nĩkĩo tũthurĩtwo, nĩ njikaraga senate kithe teguo kithe mũtiathurĩra no ndĩmũrũgamĩrĩre. Nĩ maretere ndeto kũndũ kũrĩkũ? Maretere ndeto mbunge twarĩrĩrie na nĩtũgũtatua maũndũ mo. Political institutions kana ihonge cia ũkũria wa bũrũri no nginya tũthiĩ na mbere na gũcithaitĩra. Na gũcithaitĩra ti o rĩrĩa rathiĩ kwĩyũkĩrĩria ĩkagothwo. Ihonge cia bũrũri nĩ ta ABC na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na njĩra nguhĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, na nĩnjũĩ nĩguo tũgakorwo tũkĩarĩrĩria rũciũ. Ona kũngĩkorwo kũrĩ na mĩario ĩgũkorwo ĩrĩ kuo. Mĩario ndĩngĩkorwo ĩrĩ ya kwarĩrĩria ũrĩa mũndũ ũraikia mahiga akũingĩra thirikari-inĩ. Nĩ kiumia kĩmwe rĩu kuma rĩrĩa President Ruto na mũtongoria wa Azimio maugire nĩ metĩkĩrĩte kũgĩa na mĩario, no gũkinya rĩu gũtirĩ na mũtaratara mwagĩrĩru ũiguanĩirwo gatagatĩ ka mĩena yerĩ igũrũ rĩa ũrĩa mĩario ĩno ĩgũterebwo. Gĩikaro kĩa rũciũ gĩa Kenya Kwanza gĩũkĩte rĩrĩ kũrĩ na mbũkĩrĩra igũrũ rĩa mĩcara, thirikari ĩgĩcerithĩria mĩcara ya aruti wĩra a thirikari nene na thirikari cia kaunti. Ona gũtuĩka thirikari yugĩte ũyũ nĩ thĩna wa ihinda inini. Thirĩ ũrĩa bũrũri ũrĩ naguo ũrũgamĩire tiririoni 9 na wĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩra nginyagia tiririoni 11 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2026. Riboti-inĩ ica ikuhĩ ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti, thirikari no ĩthiĩte na mbere na kũrĩha mĩcara ĩkĩhũthĩra mbeca cia gũkombwo, ũndũ ũrĩa waya gũthingithia ũtonga wa bũrũri. Mũrigo wa mathirĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka, rĩrĩ mathirĩ maingĩ mararĩhwo na dora ya Amerika na mbeca ingĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria marĩhi ma njoherera gũkorwo marĩ igũrũ kumana na gũikũrũka gwa ciringi ya Kenya thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Riboti-inĩ ya ica ikuhĩ ya wabici ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti ya thirikari Margaret Nyakang'o yonanĩtie thirikari ĩthiĩte na mbere na kũrĩha aruti a wĩra wa mũingĩ ĩkĩhũthĩra mbeca cia gũkombwo thengia wa mendekithia ma wabici ĩyo. Kwendekithia mũtugo ũyũ ũgarũrĩrwo amu nĩ ũrambatĩria mũrigo wa mathirĩ bũrũri-inĩ na gĩkĩro kĩnene.
aruti a wĩra wa mũingĩ kaunti-inĩ itiganĩte iria nĩ hamwe na Murang'a, Kirinyaga, Tharaka Nithi, Nyandarua na Laikipia matirĩ mararĩhwo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu. Thirikari yugĩte gĩtũmi gĩa gũcerithĩria mĩcara ĩno nĩ kumana na mbeca nyingĩ iria irahũthĩka kũrĩha mathirĩ ma bũrũri. Si kwamba hakuna pesa, pesa yote inabebwa na deni. Ile deni ilichukuliwa na deni zingine zilichukuliwa kiholela. Deni zingine zilichukuliwa na pesa zenyewe hazija akauntiwa. No nĩ ngwenda kũassure andũ othe a Kenya rĩu nĩ tumĩte kĩrũhuho-inĩ kĩu na nĩ tũgũkorwo rĩu andũ arĩa othe mataranyitĩte mĩcara yao amwe nĩ marambirie kũnyita mbere ya gũthiĩ Easter na arĩa angĩ hihi matigarĩrĩire tũgĩkinya nĩ mũthenya wa rũciũ no cio ũngĩ nĩ njũĩ nĩ makuona mbeca ciao akaunti-inĩ na nĩ ngwenda rĩngĩ kũassure andũ a Kenya ũgũti thĩna mũnene ũrarĩho nĩ karũhuho kararĩho kanini tondũ no nginya tũngĩrarĩhire mathirĩ mbeca nyingĩ mũno na kũrĩha mathirĩ turona thirikari irona nĩguo priority tondũ rĩtwa rĩngĩthũka ona maũndũ maingĩ mũno nĩ magũgĩthũka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Nginyagia mwisho wa mweri wa Dithemba mwaka mũhetũku thirĩ wa bũrũri warũgamĩire ciringi tiririoni 9.1 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 kuma mwaka-inĩ wa 2018. Thirĩ wa bũrũri wongererekete na ciringi tiririoni 4 mwaka-inĩ ũkĩte wa bajeti ya thirikari bilioni 720 nĩcio itanyĩtwo gũkombwo kũimbĩrĩria na kũihũria kĩondo kĩa bajeti. Thĩinĩ wa mĩaka 3 yũkĩte ministry ya kĩgĩna ĩtanyĩte thirĩ wa bũrũri ugakorwo ũrũgamĩire tiririoni 11.4. Koguo tũrathiĩ tũkombete mbeca nini na tũgathiĩ twarũkĩtĩte mbeca nyingĩ ũhoro wa kũrĩha mathirĩ. Tarĩu mwaka ũyũ wa gĩthirikari ũyũ tũrathondekera bajeti ĩno tũrekĩrire bilioni 900 gũthiĩ kũrĩha mathirĩ tondũ tũrenda tũthiĩ na mbere na gũthambia bũrũri witũ ũhoro-inĩ wa mathirĩ tondũ tũronire irima rĩrĩ rĩa mathirĩ twathiĩ na mbere na kũrĩenja rĩrĩthika bũrũri ũrĩ wothe. Koguo tũmathĩna tũtũ tũrĩ kuo here and there nĩ tũrĩa ndege ĩkoragwo ĩkĩũmbũka. Ndege ĩkĩũmbũka mũndũ na iguaga ta ĩratuba no yathi yakinya harĩ igũrũ ĩgaturia ũrĩa kwagĩrĩire. Mũrigo wa mathirĩ kuma mabũrũri mangĩ nĩguo mũnene, thirĩ ũyũ ũkĩrũgamĩra tiririoni 4.7 rĩrĩ thirĩ ũrĩa ũkombetwo kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũrũgamĩire tiririoni 4.5. Gĩcunjĩ kĩa ngombo cia nja wa bũrũri nĩ 51.1 rĩrĩ kĩa ngombo cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ 48.9 harĩ 100. Mweri-inĩ wa gatatũ thirikari yarĩhire thirĩ wa bilioni 150 rĩrĩ kuma mweri wa kenda nginya Dithemba ya mwaka mũhetũku thirikari yarĩhire bilioni 204. Mamwe ma mabũrũri kũrĩa Kenya ĩkombete na njĩra nene nĩ China, Japan, Faraja, Italy na Jerumani. Thirĩ wa China ũrũgamĩire bilioni 798. Thirĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra kumana na marĩhi ma njoherera rĩrĩ thirĩ mũingĩ ũrarĩhwo na ndora ya Amerika. O ũrĩa ndora ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra na ciringi ya Kenya gũikũrũka noguo thirĩ ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra. Mweri wa Dithemba ndora ya Amerika ĩiganaine na ciringi 120 cia Kenya no rĩu ndora ĩmwe ĩiganaine na ciringi 133 cia Kenya. Harĩ ndora 100 iria ikoragwo ikĩgũrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndora 35 cikoragwo igĩethwo nĩ andũ arĩa magũraga maguta, mendagia maguta kana makagũra na nja magatwenderia gũkũ. Rĩu kĩrĩa tũrekire nĩ atĩ tũkwamba tũheo maguta mĩeri 6 tũtakũrĩha nĩ kuonania ndora nyingĩ. Rĩu thogora wa ndora nĩ ũkũgwa thĩ na twakinya harĩa tũkwanjia kũrĩhĩra mweri wa 7 tũtirĩrĩhaga na ndora, tũrĩrĩhaga na mbeca cia Kenya nĩ tondũ nĩ tũkwenda ciringi ya Kenya ĩgĩe hinya. Ciringi ya Kenya ĩrĩ kũgĩa hinya ũringithanĩtie na ndora ona ũhoro wa mathirĩ nĩ manjia kũgwa. Mbeca cia mabũrũri mangĩ iria irahũthĩka kũrĩha mathirĩ nĩ euro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya, yen ya Japan, yuan ya China na sterling pound ya Ngeretha. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tũkĩrĩ horo wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre. Mabundi a mbaũ thoko-inĩ ya Gĩkomba thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ amwe arĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ kwambatĩra gwa thogora wa thitima ĩrĩa mehokaga gũkinyanĩria mawĩra mao. Mabundi aya matarĩirie ũritũ ũrĩa matũngĩtio makiuga macini ya kũrenga mbaũ ĩrĩa mararĩhaga ciringi 300 o mũthenya rĩu maramĩrĩhĩra ciringi 500, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thogora wa indo cia mbaũ kuongerereka. Endia a indo cia ngari onao nĩ mahutĩtio na njĩra o teyo makiuga mũrigo wa magoti nĩ ũmaritũhĩire torĩa Ngũnjiri wa Wambogo aratarĩria.
Akenya aikiro ngũrani na makiria aria agikiro gĩa thĩ nĩ mathiĩte na mbere gũkaya kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre nĩ ũndũ wa kuongerereka gwa thogora wa maguta, thitima na indo cia kĩmũthingi ta irio. Thoko-inĩ ya Gikomba, mafundi a mbao na indo cia mbao makaite kuongerereka gwa thitima. Gabriel Bugwana ũrĩa nĩ mwendia wa itara na ite akiuga thogora wa igũrũ wa mbao matindĩkĩrĩirie kuongerera thogora wa indo ici, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie thogora ya indo ici na njĩra nene. Tofauti gĩkinya gũkũ nĩ tũrakorwo tũgwĩciria kwĩna mathĩna maingĩ mũno barabara-inĩ, rĩu irabidi matwenderie mbao goro. Rĩu ũgĩthondeka kanyamũ ũrĩa ũrageria kũbemberetha customer ũkĩrore kana nĩhe ũkĩoneka kanyamũ kanini. Rĩu ndĩigua nginya yuthi amwe gũkũ nĩmainũkĩtie atumia makoya family wakora ana kana kamwe kana twana twĩrĩ akamũtwara kwao gĩcagi, nake nyũmba ĩrĩa araikaraga nyũmba ya 5,000 wakora rĩu nĩ maraikara yuthi terĩ makanyitanĩra nĩgetha mahote kũrĩha nyũmba. Ũndũ ũyũ ũtũmĩte aingĩ kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra, kuona andĩkani matirahota kũhingia mabataro mao. Madi Muranga agĩtũcorera mbica ya ũrĩa mũtũrĩre ũmũhatĩkĩte. Ndagwo ciringi 500 o mũthenya. 500 ndeka mathaburi njikaraga Kayole. Ndaga ngari ciringi 70. Cio no boy hari 140. Haya ndera njia ciringi 100 rĩmwe. Nĩguo na nyue cai wa ciringi 50. Cio nĩ mbeca cigana? Kiwa nginya hwaĩ-inĩ rĩ gĩkinya mũciĩ rĩ nĩna ciringi 100 rĩmwe. Nĩrĩo ndigĩtio. Ũngĩkorwo na andũ ta 3 ũrabozo kweheria andũ ta 3 ũgatigwo na 3. Nĩgetha menyera ũtakwendia ũkamacokera mũhuko nĩ ũkĩmandĩkĩte. Endia a spare parts barabara-inĩ ya Kirinyaga gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi makaite kuongererwo kwa magoti marĩa marĩhagio, makiuga matigĩtwo matarĩ na wĩkiti kwĩrora agũri magĩũka na gũthiĩ matarĩ na kĩrĩa mekwendaga, kuona thogora ũrĩa maramenyerete wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Taxi nĩ tũgũthĩtwo igũtha tũtarũ no ngĩrora andũ arĩa marehaga mĩrigo ũrĩa kana arĩa tũgũragĩra ũrathiĩ gũkara kĩndũ wendagĩrio tugeta 1,000 ũrakora nĩ 1,800 1,500 woka kwĩra customer 2,000 ũkĩrĩa kĩndũ kĩnini makaremwo. Ona thukuru tũrarĩhagĩra ciana mũndũ yarĩ mũrĩ kũrĩa. Rĩu niĩ mũtũrĩa wathe njikarĩte Nairobi na makĩria ya mĩaka 15 ndirarĩ mũrĩ kũrĩhĩra mwana thukuru ũmũthĩ mwana nĩ aingatwo. Thirikari ĩrorio ĩrore kerĩ mathogora ma thitima na maguta, onjoria makiuga nĩ mekwĩrutĩra wĩra angĩkorwo thirikari nĩ ĩkũmathondekera rĩera rĩega ya wonjoria. Makaya ma kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre maraiguĩka ituri-inĩ ciothe, o mũndũ akĩhutio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ kwambatĩra gwa thogora ũyũ, gĩtana nĩ gĩikio gwĩ thirikari narĩ kũmakuatha na kũmagũithĩria thogora ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Gikomba kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Ĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Wanjohi ndĩratĩtĩrire tondũ rĩtwa rĩu ndĩrarĩhĩtania na Ngũnjiri wa Wambũgũ. Tũkwamba tũikire kinya hau tũkinyĩte tũgĩcokereria tũrĩ na maingĩ na ndũkariganĩrwo ũmũthĩ nĩguo tũrĩ na tabarĩra ya Itugi. Na tũgĩcokereria famĩlĩ ĩmwe gũcakaya thutha wa mwanake wagurarire mĩrũrũngano-inĩ gũkua. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Gũtirĩ mũndũ ũkũmenya kana juice ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo kĩndũ. Gũtikũmenyeka no nyuire kana nĩ kĩĩ kĩmũhanĩkĩire. Gũtirĩ ũndũ mekũmenya. Sharin niona ndiretikio ũyũ ti ũhiki wa tene, nĩ ũhiki wa mahira, na rĩu mũndũ wa mohoro no kũhũrĩra arahũrĩra, arenda mbica cia ũhiki wa mahira na wacoka wa mũhumbĩra. Nĩ ũhiki mareka horo rĩngĩ nĩ mwahotwo, ndĩ mũkenu mũno. Ndũgatinde ũgĩkena tondũ mbara ti thiru. Twina gĩkeno mũno tũhana Optivent gwĩkũrehera ng'ũndũ njerũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Ngong ĩrĩa tũreta Achievers Paradise. Mũgũnda ũyũ nĩ ndagĩka 35 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ũra namba ĩno 0790 300 300. Haha ndũnyite haha kaigĩrĩre ngingo-inĩ ya ria na wĩtu ũrenda kũmũnyita mĩgwate. Ndakwĩra ũke haha. Ũndũ ũngĩ andũ acio mena sense of entitlement magĩciria nĩ gwaka maraka nĩ gũkorwo makoragwo magĩtaya. Kwendaga kũrũgamia ũhiki ũyũ tondũ karani ekũhikagia mũirĩtu ũcio mahira, no rĩu nĩ mwarĩ wa maitũ, nĩwe wĩ harĩa kĩgongona-inĩ.
with the power of Dettol bar soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo Box Profile, Europe Tile, Jenga Tile, Corrugated S Profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Aina gimeno no ikarire muno we. We na gakane kanini ongerera ngima man. Hey, tabai mukire haha heno horo mwega. Niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagũithia thogora wa booking harĩ buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care twaga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Toina mugunda juja wa 595 na Jos Kani 395,000 only. Tosherera Roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Making a difference. We did not have water. Hatukuwa able to sterilize equipment. Many students didn't get the chance to interact with the computers. It takes a single idea, a single decision to do better, to be better. But what does it take to make a change? At Safaricom Foundation, we believe it takes passion, love, dedication, and Kenyans to build a better future. We partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Nĩwĩriragĩria kũgĩa mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima. Highsop Properties Limited tũrakũrehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici nĩ buroti cia 50 by 100 na ciĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ. Buroti ici ciriganĩtie na Gĩceha Avocado Farm kwĩna maĩ ma borehole na thitima ciĩkuo. Viwandani Estates Phase 4 nĩ ndagĩka 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na ciĩ hakuhĩ na Rami. Buroti tũrakwenderia thogora mũbacĩrĩre wa 649,000. Ndũkareke mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda na mĩtĩ mĩgima ũkũmonyoke. Tũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Nakuru kũrĩ namba 21404. Tikavagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakoro tikavagara. Ona kabotho ni ucio gĩkuũ. Halo, taturetane kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ni ucio kwe. Arĩa moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Utarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Dukaini ndũgetie mũtu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara.
Tashokereria tuthi na mbere na gukumenyithia maria mangĩ tũrĩ namo. Tũgĩthiĩ na mbere, bamĩrĩ ĩmwe kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Embakasi kaunti-inĩ ya Nairobi ĩtigĩtwo ĩgĩcakaya gĩkuũ kĩa mwanake wao wa ũkũrũ wa mĩaka 19 ũrĩa ũrakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta akĩrigitwo nguraro cia kũgũthwo kĩongo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa ngwatanĩro ya Azimio. Kũringana na riboti cia arigitani a thibitarĩ wa Kenyatta, mwanake ũcio ũrĩa ũĩkaine ta Jamlek Mwanza ateng'erio thibitarĩ-inĩ ũcio na nguraro cia kũgũthwo kĩongo, ũndũ ũrĩa watũmire anjĩrĩrie kura thakame thĩinĩ wa tombo. Kate Muthoni nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Tasia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya irathĩro kaunti-inĩ ya Nairobi, tũraingĩra mũciĩ-inĩ na gũkora Jacqueline Wambua na mũthuri wake Duncan Kata mena kĩeha kĩnene makĩrora mbica cia thimũ cia mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 19 ũrĩa arakuire akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Kilichojiri ni kwamba mtoto alipotea kutoka Alhamisi ile siku ya maandamano, na tukampata Jumamosi usiku akiwa Kenyatta. After kufuata kidogo tulisikia kwamba alipatikana akiwa ameumia kwa kichwa na akapelekwa hospitali na polisi. Kũringana na famĩrĩ ĩno, mwana wao akuĩte thikũ 10 thutha wake gũtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa ateng'eririo tarĩki 30 mweri mũhĩtũku thutha wake kũgurario kĩongo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Azimio. Alikuwa na multiple fractures kwa skull yenye ilikuwa imeleta blood clot kwa brain. Aciari a Mwanza nĩ macakaĩte gĩkuũ kĩa mwana wao makiuga nĩ ruo kuona makoretwo makĩrutanĩria kũmũthomithia na rĩu thithino yao yorĩra thĩ. Mimi kama mama ya huyo mtoto mwenye ametuacha nimesikia tu vibaya sana. Juu ndiye alikuwa first born wangu. Na nilikuwa nang'ang'ana sana asome. What you need is some justice, and you have to know the cause of the death. Yeah, exactly what transpired. Maraiki ihoya kũrĩ atongoria a kĩũteti na kũmoria maiguane amu mũingĩ nĩguo tigagwo ũgĩthĩnĩka gũthũkĩria indo na amwe kũragwo. Kwa wenye wako kwa siasa, kama ingekuwa kupenda kwangu, wangekuwa wanakaa wanaongea wenyewe kwa wenyewe kuliko kuingia kwa huku, alafu kuna wenye wanaumia bure, wengine hata ni watoto zaidi. Tunaandaa mazishi, na kutoka hapo ningetoa mwito kwa serikali iweze kucompensate all the victims wenye wameumia kwa maandamano. Kuna wale wameumia, kuna wale wamepoteza maisha. Famĩrĩ ĩno rĩu ĩtigĩtwo na gĩbarũa gĩa kũrĩha thirĩ wa thibitarĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩyoranĩrĩria kuma rĩrĩa mwanake ũcio akomirwo thibitarĩ-inĩ gũkũ magĩeterera maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kũngĩna kwa ndundu ya athuri a kanitha wa PCEA kuma Kiambaa mwena wa Kabete nĩ yumĩrĩtie na gũthiũrũrũka matũra-inĩ marĩa matororoketie harĩ wendia na ũhũthĩri wa njohi na nginya ndawa cia kũrebia, makĩenda borithi gũkinyũkia makinya ma kĩwatho. Maugĩte nĩ mehotorete kwarĩria andũ ethĩ arĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa njohi nĩguo magarũrĩre mĩtũrĩre yao. Athuri a maugithanĩtie hamwe anene a rũhonge rwa borithi a matũra maya nĩguo mahote kũmũrĩka kũrĩa kũnyuagĩrwo, kwendagĩrio na kũrĩa endia a ndawa macihũthagĩra. Ciama na ngwatanĩro cia makanitha morĩtio kumĩra na kũnyita itemi rĩa kũhũrana na ũhũthĩri na wendia wa njohi matũra-inĩ mao. Wanaweza kupata usaidizi kwa madaktari, kwa hospitali, kwa mahali tunaitwa rehab, ndio waweze kurekebisha tabia yao, kwa sababu kitu ya ukiwa addictive, kitu ya kwanza ile unaweza kumaliza kwanza ni wewe mwenyewe. Ukiwa ukidecide unasema mimi sitatumia tena madawa ya kulevya, mimi sitatumia tena pombe,
utatumia. Tondu ciana citũ nĩ ihotetwo nĩ njohi na bangi na ndawa cia kũrebia nĩ nyingĩ mũno itũra rĩrĩ ritũ. Makiaria hĩndĩ ya gũtambia ndũmĩrĩri ya kũhũrana na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa matũra-inĩ ma Kabete na Kikuyu, athuri a ndundu ya arume a PCMF kuma kanitha wa PCA Kiambaa nĩ meranĩire kũrĩa biacara ici itarĩ njĩtĩkĩrie ihũragĩrwo, makĩenda borithi kuoya makinya marumu. Na nĩguo arĩa mathiĩte hathara na magathũka mĩĩrĩ mateithio macoke riri, tondũ ona nĩ kũrĩ matigĩte na mĩtũrĩre yao ĩkagĩra mũno. Andũ acio othe nĩ tũkoretwo tũkĩaria nao na nĩ twĩharĩirie onokorwo nĩ kaũndũ tũngĩambĩrĩria ta arũme na kũmambĩrĩria ũhoro wa indo ta handũ harĩa thambagĩrio ngari, tũtware andũ acio mathambagie ngari mone wa gwĩkaga na makona kĩndũ gĩa kũrĩaga, tondũ ona amwe marĩ na bamĩrĩ na bamĩrĩ icio nĩ ciathirire. Tugerie ũrĩa andũ acio mangĩcoka kũgĩa na bamĩrĩ rĩngĩ na nĩguo mũtũrĩre witũ na mbeũ njĩthĩ ĩgĩe na handũ. Wananchi kuwajibika kutupatia habari kamili, na leo hii tunapounganika na jamii na kanisa na community nzima, pia kazi yetu inakuwa rahisi kwa sababu tutapata orodha ya wale ambao wanatumia hizo madawa, wala wanaziuza hizo madawa ya kulevya, na hakika tutachukua hatua hivi sasa. Kuru twende kuona ikinya rigikinyukio tondu ni moya nike twituirie muthuguthi tukimonagia kuria indo ici irenderio nigetha moya ikinya ta thirikari manyite andu acio na matige kwenderia andu itu thumu. Muoroto wa athuri aya ni kuheo mweke wa kunyita itemi mutaratara-ini wa uheani wa marũa ma kuhurira biacara ya njohi ni thirikari ya kaunti. Tungihota kunyitana twita arume, ikundi icio cia athuri nĩ ikohota kũgĩa na hinya, atongoria acio magathiĩ makahota kũnyitana na county government arĩa maheanaga licenses, na nĩguo makahota kũmenya control kana tũkagĩa na ũhoro wa control licenses mũheanĩre wacio, na nĩguo itũra ritũ matũra maitũ mahote gũcenjia. Ndundu ya athuri a kanitha wa PCA manyitanĩte gũthiũrũrũka kwĩranĩra kũrĩa indo ta njohi, bangi, oro ũmwe na indo icio ciothe cia ndũgũgio kũrĩa cikoragwo ikĩenderio, nĩguo gũtigĩrĩra anyiti itemi nĩ manyitana hamwe othe na kũhukia biacara ĩyo gũkũ handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kiambaa, Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tugithie na mbere, obitha anene a ngwatanĩro ya kĩama kĩa atwarithia a nduthi bũrũri-inĩ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Kevin Mufadi marenda obitha a ũtuĩria wao maramari kwĩhĩka gũthuthuria gĩko gĩa kũragwo kwa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa Chuka Willis Mugambi. Ũhoro ũcio ũkĩhanĩka kũratuĩka Mugambi oragirwo ũtukũ wa mũthenya wa Jumamothi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũmenereria kũragwo kwa mũndũrũme ũngĩ oro kũu mwena wa Chuka. Mufadi ni ameneirie kũragwo kwa Mugambi akĩenda mwĩkũĩrwo anyitwo na kuoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Zile agencies nimeona Waziri Kindiki ametuma pale, tunataka nyinyi mufanye upelelezi wenyu muhakikishe kwamba huyo culprit amepatikana na ameface justice. He was a humble guy. Huyu ni mtu ambaye ako na familia, ako na watoto wawili, ako na bibi. Hawa watu hatujui wamebaki nani atawasaidia. Tũtware kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa na mũbango-inĩ wa thirikari wa gũtigĩrĩra a Kenya nĩ mamũkĩra maĩ matheru guothe bũrũri-inĩ. Rĩu aikaria matũra ma Kĩrũgũya, Kutus, Kagio na nginya Sagana nĩ mekũgunĩka na ikereka rĩa mbere rĩa ũtambia wa maĩ matheru rungu rwa mũbango wa Kĩrũgũya Kutus Bulk Water. Na kuona mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũguna mĩciĩ 400 matũra-inĩ maya, kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Kiriwasco yugĩte ũnyihu wa maĩ ũgũkorwo ũrĩ rũgano rũhĩtũke nĩ mahinda. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Mĩhang'o ya kũrĩkĩrĩria kwa waki wa itegero rĩa maĩ itũra-inĩ rĩa Mũratĩri wodi-inĩ ya Kabare ĩkirie kũrĩka, na ĩrĩa ĩtuĩkĩte kĩonereria gĩa gũkinyia mũthia thĩna wa maĩ, kuona atĩ wĩra ũcio ũrutĩtwo gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ 100. Ũũ nĩ thutha wa thirikari nene kwambĩrĩria tabarĩra ya maĩ ma kũhũthĩka nĩ mũingĩ wa Kĩrũgũya na Kutus, na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũninĩra makĩria aikari 400 kuma kaunti-inĩ icio thĩna wa maĩ. Kirinyaga nĩ kwĩtwo na thĩna wa maĩ kwa ihinda inene, so ino project nĩ gũka ku bridge that gap na aikari a Kirinyaga in the next 20 years to come, that is up to 2040, thĩna wa maĩ twarĩ na Kirinyaga yothe, that is Kirinyaga Central, Kirinyaga East,
Maya West na Maya East. Ataramu maugite ati thina wa maĩ ũgũkorwo agĩthira kaimana matũũra-inĩ marĩa tabarĩra ĩno ĩgereire, kuona ati taũni nyingĩ cia kaunti ya Kirinyaga ikoragwo na maĩ ma kũgaywo. Muradi ũyũ warĩka nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe maĩ matheru na maĩ maingĩ at a tune of 30,000 cubic meters per day. Maĩ maya nĩ megũkorwo makĩhota kũnyihia thĩna ũrĩa ũrarĩ ho wa ikari a matũũra macio ndagweta magikorwo na maĩ matarĩ maiganu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Ephantus Maina augĩte atĩ ĩno nĩyo njĩra ĩmwe ya kũnina thĩna wa maĩ matũũra-inĩ na makĩria mataũni-inĩ marĩa tabarĩra ĩno ĩgereire. Ĩmwe nĩ taũni ya Kĩrũgũya na matũũra marĩa marigicĩirie, taũni ya Kutus na matũũra marĩa marigicĩirie Kutus, taũni ya Kagio na taũni ya Sagana na matũũra marĩa marigicĩirie taũni icio. Augĩte atĩ ũyũ nĩ mũbango ũgũkorwo ũkĩanjia kũruta wĩra kwanjia mweri-inĩ wa gatano, ikinya rĩrĩa rĩiyũkĩtio na njĩra nene nĩ aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ mekũhota gũkorwo makiongerereka nĩgetha ũnyihanyihe ona tũtigũkorwo na thĩna wa maĩ rĩngĩ. Tondũ rĩu maĩ macio nĩ mekũigana. Nĩ tũrahope atĩ akorwo nĩ gũkorwo ĩkuo na ĩrutithio wĩra wega, maĩ nĩ mekwongerereka Kagio na taũni iria ikuhĩrĩirie. Kũringana na mathabu ma ndari ya Kenya, milioni 28 matiamũkagĩra maĩ matheru na kũrĩa milioni 41 matikoragwo na maĩ ma kũhũthĩra. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩguna mũikari wa kaunti ya Kirinyaga na maĩ matheru ma kũhũthĩra na kũrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria aikari 400,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Andũ marina wathe. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Nepera prefer about the Kasai engineer miss. Todo atari maugaga energy level yayo iri iguru gukira ino ya White. Nĩtwĩkaga massage na nĩtũcokaga tũgeka full body scrub na maũndũ mangĩ ta waxing na rĩu facial ĩrĩa ĩkoragwo ĩ complex. Thikĩrĩria aboge na mbũrĩki hanini thutha kahinda kanini ũcoke. Sha tutindĩte tũkĩrũgamia ũhiki. Tuko pamoja maishani tuinuane. Tuko pamoja maishani tuinuane. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ũngĩthigua handũ wa gweterwo nĩ kĩnyũthi kana nĩ spa kana barber shop, mũndũ eciragia oka o kwenjwo. No ĩngĩra kwenjwo, warĩkia kwenjwo nĩ ũcokaga ũgathambio ukaheo kĩndũ gĩtagwo head massage. Warĩkia hau head massage nĩ ũcokaga ũgekwo kĩndũ gĩtagwo scrubbing. Iyo nĩ gũtheria ũthiũ na kumania na hau nĩ tũcokaga tũgathondeka ndwara kana ngunyo cia moko na cia magũrũ. Twina gikeno muno tuhana Optivent gwĩkũrehera ng'ũndũ njerũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Ngong ĩrĩa tũreta Achievers Paradise. Mũgũnda ũyũ nĩ ndagĩka 35 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ũra namba ĩno 0790 300 300. Jota
Njetawo Paul Waiganjo Brico Homes Reutu na Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road na no kilomita 2 kuma Ramine. Thogora negiri 150 na deposit negiri 50, balance ore hana mieri 6. Brotish ni cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho twina Vines Garden Juja Farm na thogora ngiri 500 na kuona broti no o muthenya. Nayo deposit negiri 100 balance ore hana mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Unlike other insecticides which are imported, Bold is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni hotaniri hari uheani wa title deed na nikio maragwetera project yao jeru niyo Matu Ayana Gardens eka 15 kuma Matu Town. Ni burotisha 50 by 100 na guothogora ni shiringi 280 ukigura kahora na cash ni shiringi 260 kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens eka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Buroti shiringi shirioni gada cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni shiringi 120 na ni hamwe na marihi ma title deed. Ohoro makiria tucerero iru Town BD House gorofa ya 3 kana ohure 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Kenyans are winning big on SharpBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. SharpBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. SharpBakey.com. I recommend teachers to come and buy properties with this company. Zani Properties Limited twina brotisha 50 by 100 Matu farafaraine ya Kivandini guthie Masinga off Thika Garissa Highway ndagika 15 kuma Matu Town. Thogora ni 279 na no urihe na mieri 3. Gora umuthi citanathira. Site visit ni o muthenya wa gatatu na Jumamothi. Kwa uhoro makiria tucerere wabici-ini citu Eastern Bypass Kamakis Capital One Plaza kurigania na Quickmart Supermarket kana uhure thimu 0711082526. Zani Properties Limited kuigithia na tiri tigote. Etwacokereria naituge mutino uria Salome Nyakio agire ari no korwa miaka 14 wa mutunyire ohoti wa gwitora na maguru na kwa ihinda rĩa miaka 20 kana miaka 22 thutha ucio atwire thiaga na gakari ga gwikua kana niko wheelchair. Githiniko kia meciria na gatithio karia mutino ucio wekirire muturire-ini wake nicio ciatumire wona ahotana kwitikira atwitua ria gukura aria angi magikorwo menyororo-ini ino na rugano rwa uhotani wao niruo rutumaga athie na mbere kwaraniria na andu angi aingi. Salome Nyakio niwe gituge gitu muthenya wa umuthi. Itora-ini nome mwaka wa mbere university. Salome akinyete haha ona thengia wa thabari yake ya muturire kwamba kugia na gatithio miaka 22 mihituku ari na ukuru wa miaka 14 riria athite gucera kwa mama we kaunti-ini ya Naikuru. Ni kuri andu meja kware ni stika hostali stari gunguneke riu ndagwire kware-ini yo nguite mutungi ngiringa ihiga ngigwira ihiga na ugo nigo ndagire wathe thondi akigediakire mirwo ate gukiuma hau irima riu immediately ndakiumire no ndakigire injury tondu ni ndakiimbire na within that thiko ta 10 ni ndaremetwo guthi na maguru ni yani ni ndagite paralysis yo kuma maguru nginyo haha riu ugo nigo ndagire guthi ni no kugwa ndagwire ngigwira ihiga ngigia na spinal ngigia na thina ucio wa munyiginyi wa mugongo. Ati na story gene ni andu me expecting ma okay complication asa ni uguo ni kaundu kahuthu uguo ni kuhinga maitho na kuhinguria na ni muturire waku gacenjia fiu
fiu. Salome aratwira ataraga miaka 10 ya utoro wake niyo yahanire ta yorira thina agigacoka kwiyukiriria niere na nditi agigakinyira aria mari ari kariake ndaikaria thibitari yakwe miaka 2 gicoka ngiuka mucindo muci ngikara ninge miaka ngiigana 2 na ndaumona hau tikugate after miaka icio 2 ni ndacokire ngikara muturire wina kuri uri ni ndaikaria muturire wa kuiguira tha kwimena kurigo riu ni ndikire wake no guka hwaini ngakorwo ngaheo irio gathoro ri niki giki muturire riu ni ndaoire ta miaka ta 10 gikamenya ati okay ona ndakigia na thino wa mugongo na ndigithia na maguru mai muturire ndona thira wari undu muritu reke ngwire wari undu muritu ta wari undu muritu reke ndimwire ihinda riu ria kwiguira tha na kwaga mwihoko no ria muteithiriirie kwarahuka thutha wake kuma nyumba na akiambiriria gwetha kuria angiona uteithio kuma kuria aria mari iratu-ini ta ciake ndakoranire na atumia angi iritu angi metikirite maikarite na thinocio miaka mingi kungira ngirora uria maraikara amwe mena ciana mena family mena mawira mao ngirigwa nithe tutikihanaine nao ona ni no ngikigerie riu ri magituika my mentor na ningi amuratiri tondu ni ndonire uguo na ni ndorire mundu ekire uguo ri ona ni no ngikorwo ndiri uteithio he mundu ungi adingenda mundu agie na mutino wa tukiheane muhano mutino wa faro muthi acoke agaikara miaka ingi 10 ario kathika gake ga kuiguira tha na kwimena na kurigo ni wa wira uriku njikaga uguo to ni ngenaga anako gutiri ndikirihagwo tondu kuriho kugu gukena ndathi ndakoma ni ndiracenjia thino in one person is what makes me going nikio yes etikitio wate ona mucie gwakiriria ari wiki gutire undu ungirogama ati tondu ndari no hoti wa guthie na maguru miaka 3 endi mithiru niko ngionira mundu wina wheelchair office aigia oria ni ndonaga ndamona bara na tukombe turi okuo no aigia no andu ni marathi skuru mena biashara ciao mena mawira mena family maundu ni marathi magicenjagia ona andu no marage fall in love na andu no marakienda andu ta yu kire mwende andu no marathi mutura no rathi ugicenjagia fiu rathi ugicenjagia wega kumenya ati gutiri undu angienda gukinyaniria remwo no kuo kumuteithietie kuhingia kiroto giake gia kwenda kugia na family ni we ugakorwo ukimenya we na special needs ukienda kugia mwana ucio ri ajana ndagitari abaurie ni complications iriko cingige magikiona ni kuri cigiuka later magikiona riu ni njira andu ni ngikagia mwana ucio ni ndendete kugia mwana for a long time ndiekorire tikai yenda kugia mwana ucio arafu ri ndathi na ndagitari ngiro hatiri complications ingikorwo nacio undure matagi risk no mwana itangikigia no more because they matiramenya munyiginyi wako cooperate ta kana ona mwana ucio no ngikihote kumugia no itari ndagia itari ona ndamukua nada ona indigenda gucoka hau ndari I mean life ni ndacenjie na ngoro ndi mukenu muno ni undu ni ka achievement ni ka undu kega ndirahota kurera kana kahiga akwa andu moranagia ucio ni mwana wa Salome haya ndi mwagiwa mundu akwagire ukora hana atia mugambo wake auhuthagira kumiriria na kwambatiria ikiro ciandu aria mari gikabu-ini gia gwithikira ni undu wa kuona ta muturire wao utumanirwo tondu wanjiguira tha ndukuona potential yakwa niguo wajiguira tha ukuna ni ndi object ya kuiguagirwo tha woi ni matwirire muiretu uria irio ni matwirire mutumia uria ndukuona no twethere muiretu uria wira no na nani ndaje kuiguira tha woi andu maikuga ndiranunga woi andu maikuga hana uguo ndukauma hau uri koguo no opportunity cio cije ndugacithie gucietha tia kuiguira tha wako turute attitude ya tha ti njega okay tha hakuru ndu sikia handu sikia apply no ti uguo turakiuga that njega ni njoru ti njega ti go ndamuiguira tha tondu wa kasa diwa undu cio diwa we mwega ni utindangiguira tha nduria ni ati ingika ni ati ungika wathi wako na mutumisho ni ati ungika no utume ikundi nyingi iria nyitanagira nacio cia kumuteithiriria kumatha ugi
wa gutetera andu aria mari na wathe imuhotithitie guthie the cia kuraya kuria wira wake utamburitwo na akamenya uria Kenya mangika kuhuthia miturire ya andu mena wathe. Ku ndiragithiete America ri nikuona monire wira wakwa. Mona wira wakwa ri makiuga no mendethie ngabundithia ciona kuu uria njikaga wira guku na nie ngilana uria magikaga kuu tondu yari ana ward. Ndathire ku ndaigua ta ndi queen, ndaigua ta ndi queen tondu ndire handu ndaherire tondu wa wathe wakwa. Ndi handu environment yani panishire tondu wa wathe wakwa. Ngienda guthi handu kuma haha thie example town, ndire handu ndarihire expensive tondu ndiratumira wheelchair. Na ndi handu ndatesekire kana andu makinjanira na iguru tondu ndiratumira wheelchair. Government ni providete amenities cio. No gutire igesha kuringana na Salome rigatuma erire gukorwo ari haria ari. Muturire ni mwega. Improvise to tondu tungikumake happy. Improvise tondu tungikumake happy. Gukena ni kwega. Ndi karaha ndi mutheu na ndi mumu na ndi dry. Ucio ndu ngenagia no ni yo ni kosa ngiandika CV yakwa njuga independence. Tondu nyo mutiramenya what it means. Independence getha kaka independence. Free wirute wehera freedom kathi kau ka kuiguira kathi katani na koru. Gasonge gatikega. Uthuthuria wa honge itiganite cia ugima wa mwiri wonanitie andu aria magea na thina wa munyiginyigi na muthiaine makaremwo guthie na maguru makoragwo hatikaine ya kugumirwo ni thina wa meciria. No Salome aroria andu aya kuhuthiria aria mariganitie nao wira wa kumatungata. Umenye guikarania na andu, umenye treat andu wega tondu mundu no mundu kana athika ndathi mundu no mundu na mundu ni anogaga. Na kaundu karia kanini ungihota kwikira wikire na warorwo ni mundu akurora riu uramuruma to niki agwika gukorora niki ona ekoro ni wothiaga no ngirarora taru ni ndimwirire supermarket ko ni ndirathi no ingirarora mutumia ucio kana kahi karamwita mam maragura indo supermarket na maingiranga no ingirarora onani. So ona we ige maguru ni mandu ariku tiga riu andu makiri na exposure tene na no mandu ataki na exposure na kwena mundu utari wa interact na mundu ina wheelchair ever koguo ndu ni atingia kana ni atitangika. Gukorwo na mwihoko gwa Salome kumukinyithitie kiro-ini itiganite na ndatigite korota tondu muturire wake uhuthagira ta muhiano. Arehoka muthenya umwe mikire ya maundu na mawatho ma Kenya ni makaiguithanio na mabataro ma andu aria mari na wathe tondu gutire mundu utangikora ho. Njuge ni andu aya mena spinal injury ri aya ni andu mendaga gutumi mathia kioro ina special way. Ni makwenda katheta providing katheta mo ni bea cigana mukalokitira mundu kana ni arenda gutumira kana oko ni ta physiotherapy musi provide free of charge in hospitals as long as in work meet certain criteria. Tondu hema no tondu twaga ugatinia ugatinia oko nyuma njikare miaka 7 ngaikara 50. Kiria kire mubango-ini wa Salome ihinda-ini riri ni guthie thabari cia gucera kundu gutiganite tondu ucio ni umwe wa maundu maria maheaga ngoro yake gikeno. Ini nyendete gutwara ngari kundu kwina heho. Ndina kanyamu gaka njikirirwo ngari-ini no kanyamu gaka kanyitithitio hari ha maguta na ha breki. Ndagucio guo ri ni maguta ndiragucio ni gutengera ndiratengera o kahora no ndirathingiria kanga nigetha hote kwiohora ndiohore as a person rugoro ndi mundu wa muingi ndigakorwo ndi nyina kahikau nyandikitwo guku uguo no uguo ndenda gukorwo ndi as free spirit mundu nie nyandikitwo ni community ndenda gukorwo ndi mundu raruta wira wa community kahota kurugama andu na ngamera go niguo ndenda gukorwo ndi mundu ugaga ate mundu agutetera andu kana gwetagia maundu magiru twagirwo ko tukineo tutaramona. Tabarira-ini ya ituge tugikungwira Salome Nyakio njitagwo Gathoni wa Jehia. Na tugicokereria timu ya Kenya ya rugby igathaka na New Zealand, Uruguay na Canada grupu-ini ya A.
Get a quick logbook OTE to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Tacokera haro ntukumanyithia guku nakuo maria maregariura thutha wa kurikia iri namba 10 mbitikaine cia Singapore Sevens iri rathirire muthenya wa ira. Timu ya Kenya ya mufira wa gonya ya Shujaa iri na kibarua kinene mbitikaine ciukite cia Toulouse Sevens kuria bururi-ini wa Faraja. Shujaa mekiritwo gikabu-ini kimwe na timu cia New Zealand, Uruguay, Canada na thiini wa Group A. Timu iria ihurite Kenya makerekaine meri mahituku. Argentina mare Group B na mare na Great Britain na Spain na udomwe na Germany. Nayo Group C ni Ireland, Samoa, Austria na Japan. Kenya ruguru wa coach Damian McGrath kimeraine giki makoretwo makiremwo ni mwihitukiri kuria mamathite point 37 tu makerekaine manana na mare namba 13 murugamo-ini wa kiama kia mathako thiini wa thi niguo maikarire rigini ino ya ngathi ya iguru marafatara kurikia makiria ma namba 11. Timu ya hockey ya airetu ya Amira Sailors monirie aruna ao a DFG Woofers ateneo ajorwa cia muthako ucio wa kuhura mufira na mukwaju wa shuma makihota na bao 1-0. Bao eo ya Amira Sailors ifugirwo ni Jili Okumu dakika 17 na yumajiganu kuhe Sailors uhotani makombe-ini ma Wolverines magithaka kiharo-ini gia City Park. Kogena kuwa betikaine sherigi ya kere ya hockey ya iretu timu ya Twinkle ihorire Sliders bao 2-1. There's quite a few key landing points going forward, things that we need to work on for the next games. But it's a win, and going forward, our target for this year is to represent Kenya in the club championships in Malawi. So that's our... Today the game was fairly balanced, good, we enjoyed ourselves. But I think something needs to be done about umpiring. There's some rules I know as a coach, which apparently today the umpires are not even aware of. That there's a lead umpire who is next to the jury. But when you have the lead umpire being overruled 10 times, then something is definitely wrong. One umpire was making the lead umpire look so bad that I doubt it didn't even look like he can do high school games. That was pathetic. Kogena kwa joru cia tena cia betika cia hockey nicio Kenya Police matiganire na draw ya bao 1-1 na timu ya Wazalendo betika-ini cia ligi ya arome ya hockey iri thakirwo kiharo-ini gia City Park. Kenya Police aria marekirie mare namba 2 kimera-ini kihituku matongoririe na kufunga bao dakika ya 16 kuhitukira Vincent Odindo no Matthew Mumanyi wa Wazalendo atiriha maundu dakika ya 53 hau kabere Park Road Badgers mahotire anake a University wa KU na bao 1-0 betika-ini cia ligi ya ngathi ya kere ya Super. We had our chances, we never made our chances count. Then we were punished. Then we made a lot of mistakes. We were given 4 yellow cards. It cost us a lot. For a team like Wazalendo, they are very technical and they have the speed. You make a mistake, they punish you. I think the players lost some kind of confidence. I think we showed Police more respect than they deserved in this game. Yeah, they are a good team, but I think today we were the better team. Our players lost a little bit of that confidence to create those the chances inside the circle and take them. Yeah. Thanks. Na ripoti ya mathako mweroreri wa Inoro TV hau niho tũgũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa Inoro thaa 3 ngatho cia mwanya kumana na ndũmĩrĩri nyingĩ iria mwatũtũmĩra makĩria kuma kũrĩ tabarĩra ya Ituge na angĩkorwo harĩ ũndũ Salome arenda mũndũ wothe
akorwo akiririkana ndukaigwire mundu wina wathetha wage kuona maundu maria angika na mundu uria wina wathe ndakeigwire tha nginya aremwo gukinyaniria maundu maria angi ari na uhoti wa gukinyaniria hau niho tugutirihira nie njitagwo Gathoni wa Njihia. Ndumirire nyingi toguo Gathoni atararine nyingi muno makiria kumana na mathani getha tugutige na tabarira ya onjorie no thunduri tutikota uko tukirongororia ndumiriri cio no ni ukujitikiria thome imwe tu ya mundu gwitwo Muigai na Mwaniki Njagi mari kuria mwena wa Gikoe kuria kaunti-ini ya Murang'a ni athuri meho maugaga matiumaga mitambo-ini Inooro TV kinyerai oro hau tugutiga na tabarira ya onjorie no thunduri muthi tabarira ya kirongoreria mundu wina kinyothi na kiri na motungata ta makumoya thiini wa kinyothi kiu na makiri ugu ni mokoro makiariririo horo wigi uria biacara nini cingiyukiriria thiini wa bururi wa Kenya. Njoki wa Chege ni wocio urona hau thi ni uma mumemerekia witu na ruthiumi rwa tauri na njira ya ciiko nitago muriki wa Macoki tuticemanie rucio thiini wa taukirwo. Good. Gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa muthi na ngonyitoge ni thiini wa ceceni ya Inooro TV tabarira ni wonjire na uthunduri ngwiraga ndimwonjire na bemwe Ng'ang'a wa Njoroge umuthi nguceretie guku mwena wa Thika ni kaunti ya Kiambu niguo tugucemania na mwiritu wa muthenya wa muthi etagwo Mr. Maina akoragwo na biashara ya span maundu megie gwika massage kwenja na ndeto cia muhiriga to cio reke nyigire gutucemania nake tumenye uria ekaga na njira ndikiru. In the meantime tonya hale ha Facebook ni Inooro TV na yakwa ni Ng'ash Njoroge SMS ni 22488. Karibuni sana tumenye uria Maina ekaga maishi.